Makiaria mari mwena wa Tumaini Olkalao mbaũ njĩthĩ acio maugĩte ndũmĩrĩri ĩyo rũrenda-inĩ rũrakuruhanio na mũmbunge ũmwe kuma kaunti ya Kiambu nĩ ĩragĩra aikari a Nyandarua gĩtĩo na mũno kuona we ti mũtongoria wa itũra rĩrĩ. Mwambĩrĩrio mũru no wa itimũ na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria na tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ harĩa kĩambagia na tuge atĩrĩrĩ ithuĩ ta aikari a Nyandarua rĩ nĩ twacokeria thirikari ya Nyandarua ngatho nĩ ikinya rĩu ikinyĩte kwambĩrĩria university manyitanĩire na thirikari nene atuhe gĩtĩo ithuĩ ta aikari a Nyandarua to hĩndĩ araria ũguo agĩciria hihi nĩ thirikari ĩrĩa ĩho araruma ithuĩ tũraigua nĩ ithuĩ arahĩtĩria tondũ wĩira wa ma ithuĩ twĩ haha tũraigua gũtirĩ digiri ĩkerwo nĩ ya Nyandarua ka digiri ya Nairobi. Digiri mwana wothe graduate nĩ digiri. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo atongoria na mũingĩ wa Nyandarua marerwo matirĩ na kĩndũ gĩa kwĩrahĩra na gwĩkuruhania na ũteti wao kũingata thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno akiuga ona university ĩrĩa marerahĩra kwanjia ti ya kwĩrahĩrwo. Wa mbere wathoma digiri ĩrĩa kana gĩthomo kĩrĩa ũkuma nakĩo university gũtiga building kũu nĩ kwaga hadafu na kwaga gũtĩa andũ a Nyandarua. Please akorwo kwanyu siasa cianyu iria mũraruta nĩ cia kũhakana ndoro. Nyandarua tũrĩ andũ very peaceful. Ũtige kũingĩrĩra siasa cia gũkũ Nyandarua. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũira ũkaira mũmbunge wa gũkũ, ũkaira gavana wa gũkũ, ũkaira aikari a gũkũ. Tondũ nawe kũrĩa wathomeire rĩ ndwathomeire kũu kwanyu, wathomeire kũndũ kũngĩ. Kaunti ya Nyandarua noyo ya mũmwe thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩrakoretwo ĩtarĩ na university. Andũ ethĩ makĩrahĩra makinya marĩa matacũkĩtio nĩ atongoria a Nyandarua nĩguo university ĩyo yanjĩrĩrio. University ĩyo ĩkũrĩa Kapteni nĩ ithuĩ teithĩtie mũno tondũ rekĩra twaru twakwaga kũnia nĩ ngũtwarĩra mwana na nĩ handũ itekũhũthĩra bĩa nene. Niĩ no ngacokia ngatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.